Ndirenda mbeca ndirenda ndonge rekeria ndinayo nĩ mĩiganu ya gwetha mbeca angĩkorwo kũu ũkoragwo mũikaraga na mbeca ndũkage kũhũrĩra thimũ ndĩna bata mũno nacio. Mwagiti MK wa Sabbatical Limited Tiki ya Kanyamu Otorele wadiko isinde oriko hetio ne wagi Uria kunywa na kwehumba mohuko no nginya warie Nekwekera kĩondiko ni otomathara one andu Nikwenda gũkũagĩrwo nĩ ngui nĩ ũndũ wa thĩna Ndirenda mbeca ndirenda ndũngĩ rekeria ndĩnayo nĩ mĩiganu ya gwetha mbeca angĩkorwo kũu ũkoragwo mũikaraga na mbeca ndũkage kũhũrĩra thimũ ndĩna bata mũno nacio. Ndirenda